Kĩgomano-inĩ kĩa andũ ethĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio cukuru-inĩ wa Kairigatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo atongoria a dini na ũteti moete mweke wa gũtara andũ ethĩ na makĩria kũhanda mũrũgamo wao mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi hamwe na ndawa cia kũlebya matũũra-inĩ. Tũgũkĩte kwarĩrĩria na kwaria na mbeũ njĩthĩ. Conference ĩno nĩ ya thikũ 4. Tũgũkĩte kwaria mathĩna marĩa makoretwo magiface social issues na economic, nĩguo tũmenye ũrĩa tũkũnyitanĩra nao nĩguo makorwo na maica mega na ũthii wa na mbere wa maica mao. Maugĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũlebya nĩ amwe yao gũtiga cukuru, wagi wa mawĩra, ũkĩa na mangĩ maingĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũgomeire ta ũnyui wa ndawa cia kũlebya, kũgĩa nda kwa airĩtu, ona hihi kũyananga kwa mbeũ njĩthĩ, nĩkĩo me gũkũ nĩgetha tũmathomithie, tũmetheire andũ arĩa mekũmarĩria na ona kanitha ũkanyitĩrĩra na njĩra nene mũno, na ithuĩ thirikari twĩ gũkũ tũkanyitanĩra tondũ twĩna bata na generation ya rũciũ. Atongoria a dini morĩtio kwarĩra mĩtaratara ya kũgomania andũ ethĩ na kũmaragĩria mahinda kwa mahinda nĩguo kũmahatũra kuma ũgwati-inĩ wa ũkombo ũyũ. Gwĩra kũrĩ Ministry of Education ona thirikari itũ na Ministry of Youth Affairs matigagĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciahingwo magakoragwo ciana iratwarwo counseling, tondũ counseling ĩrĩa mekagwo thukuru no ĩkorwo ĩtarĩ njiganu, nĩgetha makarĩrio nĩ andũ mĩikarĩre megũikara na gũkũ nja, tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩkia thukuru nĩguo maingĩra maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Nĩ kĩgomano gĩkenereirwo nĩ andũ ethĩ arĩa morĩtie thirikari nayo inyite itemi kũmahingũrĩra gacĩra ga kuona mawĩra. Muoroto witũ wa conference ĩno nĩ atĩ youth arĩa tũrathomithio tũkorwo twĩ generation ya atongoria anene a ihinda rĩu rĩgũka. Ũguo nĩ tũrĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa kĩgomano gĩkĩ, tondũ nĩ kĩratũthomithia kana nĩ kĩratũtara, matũbangĩire matũnache, they are able to nurture us nĩguo tũtuĩke airĩtu na anake ega a rũciũ rwitũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki.